Ihinda-inĩ rĩa thikũ citakĩrĩtie inya gĩthurano kĩnini wadi-inĩ cia Randa na Hell's Gate kaunti-inĩ ya Naikuru nĩ cikahanĩka na ũteti wa kambĩini cia mĩahũ ĩtiganĩte ũthiĩte na mbere na kũnyita thing'a. Na ũmũthĩ kĩhĩri kĩa atongoria kĩama kĩa Jubilee manyitanĩire na aruna wa kĩama kĩa ODM matinda mwena wa London kũhũrĩra ndebe mũhũranĩri wa gĩturwa gĩkĩ na tigiti wa Jubilee Francis Njoroge Njogu. Ũnyitanĩri ũyũ wa ciama ici cia kĩũteti kiumana na ngeithi gatagatĩ ga President Uhuru Kenyatta na mũtongoria wa ODM Raila Odinga. Mwandĩki mũnene wa kĩama kĩa Jubilee Raphael Tuju nĩ ũtongoririe atongoria angĩ marĩ igweta ũteti-inĩ wa bũrũri na gũkorwo gĩthurano kĩa MCA gĩkĩgucĩrĩria marĩtwa manene ma kĩũteti kũhũrĩra nyoteri kambĩini gũgĩthiĩ na mbere na gũcora mbica ya ũng'ethanĩri mũnene ũrĩa ũtanyĩtwo gũkeyumĩria ona harĩ wĩikia wa kura. Tarehe 4 tusiteleze hata kidogo. Tumesikia? Tutiteleze hata kidogo. Kura yote ni ya Josh. Wale watu wanasimama na Njoroge wote ni wageni kwa siasa. Njoroge anajua mienendo ya bunge, anajua utaratibu ya bunge, anajua ni nani ataongelesha bunge. We imagine umweke mtu mgeni leo. Mũthia-inĩ wa kiumia gĩthiru nĩ kũmĩrĩre nditimũrano gatagatĩ ga borithi na ateti arĩa makuruhanagio na kĩama kĩa UDA arĩa mathiĩte kũhũrĩra kambĩini mũnyoteri wa gĩturwa gĩkĩ na tigiti wa kĩama kĩa UDA no ĩndĩ mũcemanio wao kĩharaganio nĩ borithi. Hao watu ambao wanatusi rais, ninyi ndiye mumekuwa mumewatuma? Ninyi ndiye mumetuma Kimani? Ninyi ndiye mumetuma hao wengine ambao wanatusi rais? Tunataka leo tuwaonyeshe na tuseme kwamba tarehe 4 ni Josh wa Jubilee, aendelee ama asiendelee. Wakatengeneza chama inaitwa Tangatanga. Kutoka Tangatanga wakaenda UDA. Ũteti wa BBI nĩ wĩyumĩririe gũkũ na kũrĩa atongoria mathire na mbere na kũria mũingĩ ũkanyita mbaru rĩendekithia rĩa gũtabania mogarũrũku ma gĩgatiba kũgerera BBI. Ũndũ no ndirona nĩ metigĩrire nĩ mũnene ona uga niona ndiramĩhũra ona niĩ ndĩrona tarĩ guo kandeithia kuona nĩguo gakora ĩrĩ unanimous na ndirona na mũndũ ũgokĩra kũmũhinga. Tunataka kumweleza naibu wa rais kwa sababu yeye ndiye ako na hiyo gang, aache kujificha, ajitokeze, alidi ile timu inaitwa ya no, ili wakati tutakuwa na referendum tutamshida asubuhi, na wakati tutamshida kwa referendum hiyo maneno ndio pia itakuwa 2020. Ithurano ici cirehete kamweke ka mwena wa UDA na Jubilee gũthimana hinya mbere ya gĩthurano kĩa mwaka wa 2022 rĩu gũgĩtigara o gweterera no kayũkia ũhotani wa ngũmũthurano ĩno ya kĩũteti. Ngĩribotera Kameme TV kuma London gĩcigo mbunge kĩa Naikuru ya ithũĩro, rĩtwa rĩakwa nĩ Wang'ombe wa Maina.